Orege mureri wa Kameme TV agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ tabarĩra ya mathaga maitũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ithaga rĩa mwanya tũrĩ na ndagĩtarĩ Solomon Kinyanjui mwambĩrĩria wa kambuni ya Soul's Inclination ĩrĩa yendagia biacara cia Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja na kũrehe mĩeke ya mabiacara ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ na tũgĩcokereria nĩ twakorwo watũgwetera hanini rĩu we Kenya nĩ wahotana Kenya ndahotana na ndanjia gũthiĩ East Africa nĩ kũrĩtie kĩũria international doka gwĩka atĩa kwĩ hĩndĩ kwagĩire na COMESA exhibition o hĩndĩ ya Moi na nĩarehete ũrugarĩ mũingĩ mũno tondũ nĩmarigagwo kana Kenya no ĩhote gũtoria biacara ĩyo na ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na mabroka mahetwo wĩra ũcio marute na niĩ ndekĩte tenda na ngeka atĩ na ngaumwo no broker icio ciaugaga nĩ cikũruta equipment kuma Egypt tigarĩte kĩndũ ta wiki ng'ima Marehemu Biwott arĩ minister wa trade okire oro haha na chairman wa chamber nĩo tũtioaine akĩnjĩra nĩ tũraigua atĩ kwĩna nĩ ũkoragwo na equipment cia gwaka exhibition no ũhote ngĩmera no ũhote nĩkĩ ũkwenda niĩ heike wĩra ũyũ na ndatũire ndaũrũmĩrĩire na ngiumwo rĩu kĩanjia ruta wĩra na warĩ mũritũ warĩ mũnene ũnaigua nĩ twagwaka ICC rĩu hau no nĩho rĩu ndamĩkire impact rĩu ĩrĩa ya mbere biũ tondũ hĩndĩ ĩyo na mũtongoria Moi okaga ũtukũ kĩndũ thaa kenda cia ũtukũ tutaweza hiki tutamaliza na wĩra nĩtwarutire oro wega tũkĩhosti na gũgĩkinyanĩra alafu nĩngũcoka njoke cukuru nĩgetha thiĩ ngeke masters tondũ tena andũ arĩa maroka gũka ku exhibit gũkũ hena maũndũ maingĩ mũno maroria naigua niĩ wĩra wakwa nĩ exhibit display wika no nĩmaretia nĩmekwenda komiti andũ biacara aina fulani marenda andũ mekĩte international business manjũria ciũria na ngaigua nani ndirenda nĩcirahĩngĩca na gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta gĩthomo ta continuous kĩrĩa koguo ndacokire cukuru na ngĩka masters global business na ngĩcoka ngĩka master ĩngĩ dual gatagatĩ-inĩ ngĩka ya finance and hĩndĩ ĩyo noguo ndahingũrire Exhibition and Events Organizers Limited nĩ ya communication expo marketing kwendia exhibitions na trade fair rĩu nĩwona rĩu he bata arĩa exhibitors moka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ no mũhaka tũma-connect na andũ arĩa mangĩteithania biacara-inĩ gũkũ na andũ a gũkũ ũguo rĩ nao matiramenya kana kwĩna exhibition ĩreka atĩa ĩrathiĩ na mbere na maita maingĩ nĩ ngwenda gũ-clarify exhibitions kana trade fairs iria ithuĩ twĩkaga tondũ gũkũ andũ nĩma-confusaga exhibition ũgeciria nĩ nyamũ iria cikoragwo taũni cia kwendia kĩrĩa ithuĩ tũtiĩkaga icio mostly cikoragwo ciĩ biacara long term kũrĩa angĩkorwo nĩ mũndũ ta ũngĩruta kambuni ta gũkũ nĩ ngũkũgweteire ta mũtumia fulani wekaga atĩ wendagia kahũa twamuoya atĩ tũmũtware Gulf Food Expo Dubai rĩ already twĩna partner witũ Dubai etagwo Innovation Marketing Systems agĩkinya Dubai partner witũ wa Dubai already nĩatũbangĩire andũ arĩa magũraga arĩa me rũhonge-inĩ rwa kahũa hau nĩwona customer ta ũcio witũ agĩthiĩ ona akoragwo so busy ona angĩkorwo exhibition-inĩ rĩ andũ arĩa tũmũbangĩire rĩngĩ tũmũbangĩire customers ta ikũmi na ta ũcio rĩu Salman partner witũ Dubai rĩ arehete agũri kuma the entire Middle East region rĩu nĩwona mwendia witũ nĩamũhingũkĩra rĩu bata na nĩtũrekĩmũ-advise again hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa international ũhoro wa angĩkorwo nĩ kũhingũra LC endaga agĩthiĩ atũme kahũa gake ahenio kana atunywo mbeca hau nĩtũtaragĩria andũ rĩu naguo gũkũ ũguo ona ithuĩ nĩtwĩkaga exhibitions citũ ta rĩu Africa Import Export Fair
mwaka-inĩ wayo wa 11 na thĩinĩ wayo rĩ twĩna Savannah Agrotechnology Exhibition. No, Savannah nĩ ya purely nĩ ya agriculture. Twĩna Source Energy Fair also thĩinĩ wa Africa Import Export Fair. Na ĩno ĩngĩ nĩ ya food and processing. Na food and processing tondũ tarĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtũtoragia gũkũ kwanza andũ arĩa marenda ku export irio rĩ na tũraci process na ũrĩa tũraci package. Nĩ ndĩ brothers aitũ marĩithagia ng'ombe. Rĩu hena hĩndĩ twagĩire na inquiry na tũkĩheo order ya kwendia ng'ombe Middle East. Andũ arĩa ndatwarĩire nĩwona mekĩrĩrwo taratibu ng'ombe marenda ĩkorwo ĩkĩmenyekana na rĩtwa, ĩkorwo ĩkĩmenyeka ndĩgakorwo ĩkĩrĩtie mĩaka 2, ĩkorwo na history yothe kuma gĩgacaũ nĩ ndawa ĩrĩkũ nĩ cindano irĩkũ gathecetwo, gatigakorwo gekĩrĩtwo alama ngothi-inĩ nĩ tondũ nao makĩendagia nyama yothe. Rĩu andũ akorwo makĩnjĩra wĩra ũcio mũritũ mũno matingĩtoria tondũ ng'ombe yake akamenya nĩ ĩrĩkũ atĩa itarĩ rũri nĩ rĩũrĩra rũru na ĩkĩrwo rũri nĩ mũndũ ũngĩ itarĩ rũri. Nĩ ngoretwo tena ngagĩa na inquiry ĩngĩ ya andũ mendaga I think 500 tons cia green grams ndengũ cia gũthondeka oiro. Niĩ ndanendia nginya mbembe na mbembe mũndũ agũaga kĩrathi ũhoro wa moisture na ũhoro wa breakage igoka ikaguma. Rĩu ona ndengũ nĩ cirĩ ũhoro wa moisture nĩ cirĩ ũhoro wa particles cia mũthanga iria cingagĩra ndengũ cikĩgethwo. Rĩu nona andũ angĩ tena no mekũgwa kĩgerio hau ũguo no angĩ nĩ tũteithagia tondũ ona ta ndengũ icio twendire kũhe mũndũ wa Tanzania wĩra ũcio tondũ nĩ arĩ macini ya gũthambia ndengũ ya gũthambia mboco. Nĩ exhibition irĩkũ ũngiuga nene biũ nyitĩte itemi? Nĩanjĩrĩirie kuma rĩu tũcokete na thutha rĩ. Last year nĩ twarĩ na ĩno ya Magical Kenya kwarĩ mweri wa 9 ĩrĩa no tũkũmĩka rĩngĩ mwaka ũyũ na nĩ ya kũrehe atalii gũkũ ũguo Kenya. Machakos nyamũ ĩrĩa yarĩ ya mbere ya mũtũ wekire ya People's Park ĩrĩa yarĩ ya Investment Forum ithuĩ twamĩkire kũrĩ Machakos. Kilifi about 2 years ago. WTO nĩ ithuĩ twaheirwo contract nĩ thirikari nĩ Ministry of Foreign Affairs gwĩka atĩ gũthondeka the exhibition part. COMESA iria ciothe ciũkĩte gũkũ nyamũ ta TICAD ĩyo nĩyo yarĩ kwanza ĩyo ya Japan. Actually it was one of the most challenging events tondũ yarĩ nene na o booth out of gwĩcira marĩ kambuni 100 o kambuni yendaga ĩkorwo ĩtafauti na rĩtie twakä indo ciothe na mbaũ moko. Rĩu hau nĩho again technology yarutire wĩra ũhoro ta rĩu ta macini CNC iria tũkomandaga kuma gwĩ computer ĩgathiĩ ĩkarenga any pattern. Hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ wĩra-inĩ waku rĩ ũkoragwo ũgĩka atĩa? Wĩra guo nĩ ũkoragwo ũnjohete mũno ũtũraga wĩra-inĩ? Kahinda kaingĩ nĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ no nĩ nyendete gũthikĩrĩria nyĩmbo cia kĩgoco na cia mũgithi. Ndũthutũkanagia? Aca no naguo hihi ndanageria ona siasa politics, ndanageria kũrũgama Kajiado North gĩtĩ kĩa MP na ngarũgama Kajiado gĩtĩ gĩa Senate. That is 2013. Ndiakĩbaulire tondũ hĩndĩ ĩyo ndarũgamire against Marehemu Saitoti na ngĩcoka ngĩrũgama hĩndĩ ya by election na ndakĩrũgamire na tigiti wa Wiper MP na no ririkane gĩthurano kĩarĩ gĩkĩ kĩngĩ ndagwa kĩu gĩkĩ kĩngĩ gĩokire after 3 months bado ngĩrũgama na Wiper kĩrĩa Senate 2013
njokageria no njokeria andũ ngatho nĩ maheire kura 46,000 kuma hĩndĩ ĩyo ngĩeherera siasa. Rũciũ rwaku na rũciũ rwa Sols nĩkĩ ũtigarĩtie? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tigarĩtie tondũ ona thesis yakwa ya MBA rĩ ndekire ũhoro wa succession. Nĩ mũndũ ndegũtũra ta ihiga. Ndegũtũra ta ihiga. Nĩ ndĩra intend maybe ica ikuhĩ nĩ ngũritaya, no naguo ndĩrenda gũtiga kamũira ritayĩte rĩ, rĩu huana ta mũndũ ũrĩa ona ndĩthimathanagia na Ferguson kana Wenger ũyũ ũhotagwo hĩndĩ. Wenger timu ĩyo ya Arsenal rĩ, Arsenal nĩyo ĩthondekaga, ndĩthiaga hathara. Aigua, nona ũngĩkorwo ũrarora no ndĩhondere na gĩkombe gĩa kuonania. Nĩ kũrĩ andũ arĩa maroraga mũbira gĩkombe, nake kũrĩ take ta rĩu aroraga ũhoro wa kũ-produce players. Ũngĩrona andũ arĩa me Man U aingĩ magereire moko-inĩ make, ona tani ta rĩu ũngĩrora ona andũ arĩa makompitaga naniĩ na arĩa mareka atĩ aingĩ magereire moko-inĩ makwa. Na rĩu koguo industry ĩno ya exhibition, it's a multi-billion-dollar industry worldwide. Ingĩhota gũtrain andũ tondũ again exhibitions rĩ, trade fairs rĩ, is a marketing tool. Na ingĩhota as much as possible atĩ gũkorwo kwĩna kambuni 2 kana 3 cihuana ta Sols, nĩ tũrĩhotaga kũhũrana mbara. Tau Ngai nĩ ateithĩtie nĩ tũthiaga nginya Malawi. Competitors aitũ arĩa nene rĩ nĩ makoragwo a South Africa na arĩa angĩ a Egypt. Nona nĩ tũmatwaragĩra mbara nginya Botswana, nginya ona kwao mũciĩ. Rĩu koguo nĩ ngenda hihi nyone mũndũ wa Kenya akĩhũra mabũrũri macio mangĩ. Ona aya ta rĩu ta China ambaye nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ mũno nao, nona ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ maraigua effect itũ nginya magũrũ-inĩ mao. Koguo nĩ ndĩrarora andũ kana biacara cia Kenya tũcitware nja na tũhote kũhũrana nacio nginya kũu mĩciĩ-inĩ yao. Gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ gũkũ ũguo. Aca. Haya, na ndagĩka ĩmwe ndĩrenda rore kamera ĩno. Kwĩna mũndũ wĩna kabiacara gake na kwagĩa exhibition rĩ, we aumĩraga akatandĩka indo ciake, agacoka akainũka mũrakaru mũno tondũ ndanona nginya cia gũcokia kĩrĩa ararĩ nakĩo. Nĩ atagĩrĩire gũkorwo agĩka nĩguo gũkinyanĩria matanya make. Nĩgetha ũtuĩke successful exhibition-inĩ rĩ, kwanza wagĩrĩirwo ũbange kĩndũ not less than 6 months, ti thĩ ya mĩeri 6. Ũkorwo ũkĩmenya audience ya andũ arĩa ũrenderia nĩkĩ ũrendia, ũkendia na thogora ũrĩkũ, na ũkorwo wĩharĩirie piũ. Rĩu ũgĩthondeke brochure kĩ, tondũ ta rĩu ndũngĩigua atĩ kwĩna ngũhe rũgano twĩ Eldoret show thaa ici, na show ĩkĩhingũrwo ira, he andũ maranjĩraga ĩhĩ nĩ mona pavilion ĩyo na marenda tu ndĩmahe handũ ha kwendia indo ndĩmathongethongere. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, ona ũcio no ngĩoya mbeca ciake ndangĩhota gũcokia mbeca icio. Ona advice ta ĩrĩa ndĩrameraga ĩkai ũguo, hena show ingĩ tũreka Gĩthumo na Ikuru, etererai tondũ naniĩ ndingĩenda gũgũtwara hathara. Koguo ũhoro wa kwĩharĩria exhibit. Exhibitions it's a marketing tool. No ta ũrĩa ta rĩu ũngĩigua atĩ he ngathĩti kana nĩ ngũka TV-inĩ atĩ TV nĩ ĩrahingũrwo ũmũthĩ reke ndangathe kĩrĩa ndĩrendia, ũteharĩirie nginya ũrĩa ũkũbuata. Ũkĩrora success yaku rĩ, no mũhaka ũrore leads iria ũragĩire nacio nĩgetha ũhote kũ-make follow-ups na ũkĩhũre biacara hau ũguo. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũkoretwo ũnyitĩte, na nĩ tũĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa ũtonga wa bũrũri ũkoretwo ũteithĩrĩirie gũthondeka na njĩra ya kũnyitithania agũri na endia kuma mabũrũri matiganĩte, na ũndũ ũcio ũgatiga bũrũri witũ ũtũgĩrĩte na njĩra ya mwanya. Ngatho cia mwanya. Asante sana. Na hau nĩho tũgũtirĩra na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ merĩ matatũ megiĩ biacara na ũrĩa hihi ũngĩka biacara twerwo nĩ ũrĩa ũroneka
kana nĩ arĩa ũretanya makorwo makĩgũra indo ciaku. Tumana ndagĩtarĩ Solomon Kinyanjui wa Swords Inclination agĩtũtarĩria itemi rĩrĩa akoretwo anyitĩte na thabarĩ yake ya mũtũrĩre na nginyagia mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ mahinda ta maya. Niĩ Njoroge wa Kĩmani ngakwendithĩria ũtukũ mwega.